ucio nĩ Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu. Gĩtaũ nĩ mũithiegeni kana mũngũi wa mbarĩ ya Njano. Hau kũri wa thĩ Mwangi ngaciarwo nĩ Maina. Ndĩ ndungata ya kĩama na ya rũrĩrĩ. Ndoya kanya gaka nyihĩte mũno ta thanda ya ũgĩmbe. Ngenda tunanĩre njũng'wa thĩinĩ wa mwatũ wa Mũgĩkũyũ. Ndongoria nene ya mwatũ nĩ kũrutaga kana gũthũaga ũũkĩ wa ũgĩ na ũmenyo. Ũmenyo ũrĩa Ngai akoragwo atũhete, naguo ũgĩ ũrĩa tũikaraga tũkĩhũngaga tũkagayana twĩ ta rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ harĩ indo igĩrĩ ingĩenda andũ aitũ tũkũrane, tondũ tũtingĩhota gũcieherera thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wa ngima na gĩtheri. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ndawa na kĩndũ gĩa kerĩ nĩ magongona. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩgeria kweherera indo icio, no o ũrĩa mũndũ ekora akĩgeria kweherera indo icio, noguo ekoraga akĩharũka thĩinĩ wa mathĩna. Ndoiga indo igĩrĩ iria mũndũ ageria kũrĩra akoragwo akĩingĩra irima: ndawa na gĩtheri. Tareke nyambe hutie ũhoro wa kiugo ndawa. Kuma hĩndĩ ya agu na agu, ndawa na Gĩkũyũ ciũĩkaine ta mĩthaiga, tondũ rĩtwa ndawa nĩ rĩa Gĩthweri. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ he handũ harĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ hegwĩtwo Mũthaiga, na haikaraga itonga hoĩkaine Mũthaiga. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndendire kũmenya handũ hau hetagwo Mũthaiga nĩkĩ, na ngĩigua handũ hau hetagwo Mũthaiga. Ndirĩmĩire mũno kĩrĩra kĩu, no nĩ njiguĩte atĩ hetagwo Mũthaiga tondũ hau nĩho harehagwo mĩthaiga ya kuma Ũkabi, ya kuma Ũkamba, Ikamba na ya kuma Gĩkũyũ-inĩ. Mĩthaiga, hĩndĩ ĩrĩa ndĩraria ũhoro wa mĩthaiga ndĩraria ũhoro wa ndawa. Koguo tũkoragwo na mĩthaiga. Kiugo kĩu kĩa mũthaiga kĩũĩkaine nĩ ũrogi. No uma nĩ atĩ mũthaiga tiguo ũrogi, tondũ nĩ ũraigua tũraria ũhoro wa kiugo mũthaiga na tũkaria ũhoro wa kiugo ũrogi. Koguo rĩ, ithuĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, nĩ tũkinyĩte handũ tũgakoragwo ciugo iria cia rũthiomi rũrũ rwitũ iria tũhũthagĩra ticio ciugo iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩka. Kwa mũhiano nĩ kiugo kĩu ndoiga gĩgwĩtwo mũthaiga. Ũngĩenjera maũndũ maya ma rũthiomi, ndaneyũria ũhoro wa kiugo gĩtagwo chemist na kiugo gĩtagwo pharmacy. Kiugo gĩtagwo pharmacy nĩ kiugo gĩa Kĩngiriki kĩrĩa kiugĩte ũrogi. So ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Google ũrore what is pharmacy. Pharmacy is sorcery. Koguo what is sorcery? Sorcery nĩ ũrogi. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa chemists, it is because they are dealing with chemicals. Na rĩu rĩ, nĩgetha ũndũ ũcio ndũkae kuoneka ta wĩ mũũru mũno rĩ, nduka ĩyo ĩtagwo handũ ha gwĩtwo pharmacy ĩgetwo duka la dawa. Tũngĩtua kũmĩta na Gĩkũyũ no tuge ĩrĩa nĩ nduka ya mĩthaiga. Rĩu ngwĩciria nĩ ndahũthĩra kiugo kĩu kĩa mũthaiga. Ĩrĩa nĩ nduka ya mĩthaiga. Ũngĩenda kũmenya mũthaiga ũhuana atĩa, ndĩrenda twĩcirie na rĩciria rĩu rĩa mũthaiga ũcio wa ndawa. Ndawa ũthiaga ũkaheo nĩ mũrigitani, ndagĩtarĩ ũrĩa wakũhe, agakwandĩkĩra ũnyue kamwe maita matatũ mũthenya. Ũngĩthiĩ wĩcirie ndagĩtarĩ ũcio ndanagũtura wega ũkũnyua tũtatũ, ũnyue maita matatũ mũthenya, ũnyue kenda handũ ha tũtatũ, rĩu ũcio nĩ ũrogi wanyua, nĩ waroga mwĩrĩ waku. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkona mũndũ ũcio nginya Panadol ĩrĩa ĩninaga ruo, he namba ĩigana ũna ya Panadol ũngĩnyua ĩkũrage.
Koguo na njĩra nguhĩ ũrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro waguo, ndĩrenda kwaria ũhoro wa ndawa ĩyo. Ũguo nĩ tũbataraga mĩthaiga, namo maithe maitũ rĩ nĩ makĩũĩ hĩndĩ ĩyo, tondũ gũtiakĩrĩ nduka icio cia pharmacy rĩ, nĩ mohĩgĩrĩire mũno ũhoro ũcio wa ndawa. Na ndoiga ũguo tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ti andũ aingĩ mũno makoragwo makĩhũra ũhoro wa ndawa, no nĩ kũrĩ nao andũ angĩ makoragwo makĩhũra ũhoro wa ndawa. Maingĩra thĩinĩ wa ũndũire, ũkona naguo ũndũire wa marĩa ta njohi, mũndũ ũcio ona angĩrwara, mũndũ ũratuĩka ndagĩtarĩ amũrora na ithimi ciake, na mũndũ ũcio nĩ ohĩgĩrĩire. Tondũ nĩ ngwenda thĩinĩ wa clip ĩyo ĩngĩ tũkũrane ũhoro wĩgiĩ kũragũra na ũgori. Mũragũri na mũndũ mũgo nĩ ngwenda gũka, wona ndarĩkia ũũ nĩ ngwenda kwenjera wega ciugo icio cierĩ, nĩgetha tũthiĩ tũgĩkũranaga, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũraheana kĩrĩra gĩkĩ tũgakorwo twĩna ũũgĩ ũrĩa. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ningĩ waingĩra thĩinĩ wa ũndũire, watuĩka we wĩ thĩinĩ wa ũndũire, nĩ ũrĩ na kĩndũ kĩroneka kĩnda yaku, na ndũnenda gũthiĩ gũturwo nĩ mũndũ ũrĩa ũhĩgĩrĩire ũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ũũgĩ ũrĩa wa gũgũtura nĩ wamũrega rĩ, we nĩ warega ndawa. Na koguo ona wĩ mũndũ wĩ thĩinĩ mũno wa magongona rĩ, ũngĩtuĩka ningĩ nĩ warega kũrigitwo rĩ, no ũgũkua. Namo maũndũ mangĩ rĩ, mathĩna mangĩ namo nĩ megũka, no warega magongona namo ũkaharũka. Koguo reke tũke tũrũthĩrĩrie ũhoro wa magongona. Magongona nĩ mariĩ mũno, na magongona me mariĩ rĩ, ti magongona mothe makoragwo makĩbatara gũthĩnjwo. Koguo igongona ti kuga atĩ kũruta igongona nĩ gũthĩnja. Hau nĩ ngwenda gũtaũkwo wega. Koguo ndoiga indo igĩrĩ iria tũgũte tũre nĩ ndawa na magongona. Indo icio cierĩ nĩ indo ciagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa o mũndũ o wothe. Koguo ũrotuĩka ũkũhũthĩra ndawa ĩno kana ũkũhũthĩra ndawa ĩno ĩngĩ, na ndawa ĩno wona ya rega, kũgarũrĩra mbũgũ ti gũkĩga. Nona, na mbũgũ ĩragwo ti ya Kenya kĩmwe. Koguo warigitwo na ndawa iria ũkũheagwo, ongorwo ũmenyerete kũrigitwo na rwegethia rwarema, thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũhĩgĩrĩire ũndũ ũcio. Na wona nake arema, thiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ na ũngĩ, tuĩrio biũ wenjerwo nginya ũkũrane. Rĩu reke tũrũthĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ magongona. Ingĩũrio ũhoro wĩgiĩ magongona, bata wa magongona nĩ marĩkũ? Nĩ atĩ niĩ ndoimire kĩgongona-inĩ. Ndoimire kĩgongona-inĩ kĩarĩ kĩa mũndũ mũrũme na mũndũ wanja, nĩo awa na maitũ. Na koguo rĩ, ndirĩ hĩndĩ ingĩhũra magongona angĩkorwo niĩ ndaumire kĩgongona-inĩ. Tondũ he kĩgongona na he igongona na he mũgongoni, na ndeto icio ciothe nĩ twarĩtie. Ũndũ wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo nĩ ndaiyũkirio na ngĩamũkĩrwo na njĩra ya igongona mũhuro waraga riũa. He ũrĩa merire Ngai, he ũrĩa maranĩirie na andũ, he ũrĩa maranĩirie na maithe mao, ngĩnyitithanio na magongona. Na rĩu rĩ, magongona marĩa makoretwo makĩhũrwo mũno matukũ-inĩ maya nĩ ma ũiti wa thakame. No rĩu rĩ, kĩũria gĩakwa kĩrĩa kĩnene mũno ndĩyũragia hĩndĩ ĩrĩa tũkũrega magongona ma gũita thakame rĩ, nĩ mamwe. Niĩ ndĩ Gĩtaũ ndarega magongona, ndoiga niĩ kwa mũtumia wakwa ndingĩita thakame, na ndingĩracia, na ndingĩrĩa, ona ndingĩrĩanĩra na andũ acio. Inacio ciana ciakwa, mwana wakwa wa kahĩĩ kana wa kairĩtu rĩ, we nĩ akarĩrwo. Ũguo rĩ, angĩkorwo we nĩ akarĩrwo rĩ, nĩ Ngai ũcio wa mwana wakwa akanjagarare, we athiĩ anjagarare, agekĩrwo ũndũ ũyũ kana ekĩrwo ũndũ ũyũ ũngĩ ũrĩa niĩ itarĩ ndekĩrwo. Wona kwahuana ũndũ wa mũthemba ũcio, rĩu hatirĩ nganja niĩ nĩ ngũkorwo mwana ũcio wakwa nĩ anjagarara. Ũguo na njĩra nguhĩ rĩ, magongona rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkũhũra magongona nĩ tũrahũra mũno magongona rĩ, tareke njoke harĩa mũno hatũmaga magongona mahũrwo.
Ngwenda kwaria uhoro wa magongona mahũragwo nĩ tondũ nĩ kũrĩ igongona rĩarutirwo kũringana na Ũkristiano rĩkĩrutwo mũtharaba-inĩ. Naguo kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ta reke tũrũthĩrĩrie Mwathani Jesũ. Tũngĩrũthĩrĩria Mwathani Jesũ iciarĩro-inĩ rĩake aciarwo nĩ arutĩirwo igongona rĩgiĩ Ayahudi, ciana cia Ayahudi. Macokio marĩa ingĩenda kuga no njuge itarĩ na nganja nĩ arutĩirwo, tondũ ciana cia Ayahudi wona ciaciarwo, igongona rĩrĩa rĩa mbere rĩrutagĩrwo mwana ũcio nĩ kũruithio wa kahĩĩ. Koguo angĩkorwo Jesũ nĩ aruithio, nĩ arutĩrwo igongona. Koguo ndĩrenda kuga ũhoro wa igongona. Ũngĩkorwo nĩ ũrarega magongona, wacoka warega ndawa. Koguo igongona rĩa mbere rĩrĩa rĩarutĩirwo Jesũ nĩ rĩa kũruithio, agĩita thakame yake kũringana na mũtugo wa rũrĩrĩ rũrĩa aciarirwo. Na ndauga ti rũrĩrĩ rwake, rũrĩa aciarirwo. Nĩkĩ? Tondũ weri tũtekũingĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩa nyina oha ndarĩ, aciarwo na njĩra ya mwĩrĩ. Nyina Maria nĩoneka akĩmũciara na ita thakame, nĩoneka na ihu. Ũndũ wa kerĩ, nĩ harĩ kaũndũ ingĩenda mũno, na haha nĩho ngwenda gũtirihĩra maũndũ mau mangĩ nĩ tũrĩenjera. Mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth nĩ tũkuga na rũthiomi rũnene nĩ mwarĩ wa iya. Mwarĩ wa iya nĩ a cousin na mũndũ ũgwĩtwo Mary. Koguo nyina wa Johana Mũbatithania na nyina wa Jesũ, andũ acio marĩ a rũrĩrĩ rwa Alawii. Na koguo rĩ, mũhĩrĩga ũrĩa Jesũ aciarirwo na thakame ĩno rĩ, warĩ wa Alawii, tondũ Maria nyina wa Jesũ arĩ Mũlawii. Na angĩkorwo arĩ Mũlawii rĩ, Jusufu tiwe wakomete na Maria nĩgetha Jesũ aciarwo. Then tũgĩtaga Jesũ nĩ wa mũhĩrĩga wa Juda atĩa? Ũngĩenda kũmenya maũndũ mau, no wenjerire ũrĩa Ayahudi mekaga thĩinĩ wa mabuku marĩa metagwo Deuterocanonical. Wenjere atĩ mwana angĩtuĩkire ndanaciarwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũyũ rĩ, nĩ aciaragwo mũhĩrĩga-inĩ wa ithe ũrĩa wahikia nyina na njĩra ya igongona. Ũguo Jesũ atuĩkire wa mũhĩrĩga wa Juda ũhoro-inĩ wĩgiĩ igongona. Tũgĩcoka kwaria ũhoro wa igongona rĩrĩa rĩa harĩa mũtharaba-inĩ rĩ, ta nĩ twambe tũke tuone atĩ Jesũ okĩte akinyũkĩtie na njĩra ya magongona. Maũndũ maya mothe magatuonia atĩrĩrĩ, atĩ wĩtĩkio ti kĩambĩro gĩa gũtũma mũndũ ahũre magongona. Ngĩtiriha nguga atĩrĩrĩ, na mũndũ mwega ndatirihaga rĩmwe. We ũngĩkinya igongona rĩrĩa ũrahũra nĩ igongona kwa mũhiano rĩa kũracĩrio, ndingĩracĩrio, gwakwa gũtingĩitwo thakame, then ngũrũthĩrĩria ngona ndũnataũkwo wega nĩ we wĩũ. Tondũ we wĩ Mũgĩkũyũ na ndũrĩ Mũyahudi. Wona gwakinya nĩ Ayahudi rĩ, Ayahudi nĩkĩ makoragwo nakĩo? Ayahudi, tũngĩenda gũkũrana ũhoro wĩgiĩ Ayahudi, na kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩraihu mũno, no tũkũrane na njĩra ĩmwe. Kũringana na mũtugo wa Ayahudi, mũtumia angĩciara mwana wa kahĩĩ, ekũnina thikũ 33 atathiĩte kĩgongona-inĩ, na he mũtaratara wa maũndũ marĩa egũkorwo agĩka. Angĩciara mwana wa kairĩtu ekũnina thikũ 66 atathiĩte kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ he mũtaratara ũrĩa ũkũgererwo. Angĩkinya handũ gũkue mũndũ gatagatĩ-inĩ kao, he ũrĩa egwĩka nĩgetha ndakae gũkorwo nĩ athahĩte. Ingiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na gĩtũmi kĩega gĩa gũtũma andũ aya twaragia rũthiomi rũrũ tuge tũtikwenda magongona. No mũndũ ũrĩa ũregwatia na Ũkristiano atĩ ndekwenda magongona nĩ ũhinga ũcio. Ndirĩ mũno mũũgĩ,
no ndigwiciria ndĩ ng'ombe ũndũ itangĩhota gũtaũkwo nĩ atĩa ndĩrenda kuga. Reke twambe tũrũgamĩre hau, ona ngũkũ ya thathi nĩ hũmũkagwo. Ũngĩrwendwo nĩ Ngai, wendwo nĩ andũ na wendwo nĩ indo. Nĩ thayũ.